Part ĩrĩa ndarĩ ndĩ irio ta mũndũ mũgũrũki, ĩyo yarĩ a bit challenging. Ira tũthiĩte rĩ, ta muonie no ũgũrũke. Ithe ndiamwĩra, ithe nĩ ũguo, nĩ ũguo, nĩ ũguo. Karibu sana mwiroreri thĩinĩ wa Kikuyu Star TV. Ndagĩkũnyita ũgeni o rĩngĩ mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, na ũrĩa ũrona rĩ, twĩ kũndũ ũtukũ na gũkũ guothe njũkĩte gwetha mũndũ ũĩkaine ta Suzanne na Mũgũrũki. No rĩu rĩ, niĩ nani ngagĩtwo DPP. Reke twambe tũmenye atĩrĩrĩ, kairĩtu gaka gegwĩtwo Suzanne Mũgũrũki rĩ, etagwo atĩa rĩtwa rĩake rĩa ma? Yes, karibu sana. Asante sana. Ongera thauti nĩ njũĩ. Asante sana. Twanjie na kũũria atĩrĩrĩ, rĩtwa Suzanna Mũgũrũki nĩ rĩaku ĩ kana nĩ rĩa kũheo? Twanjie hau. Suzanna Mũgũrũki nĩ rĩtwa rĩa kũheo. Haya, rĩtwa rĩaku original wĩtagwo atĩa? Njĩtagwo Wanjirũ wa Mũraya. Ta face ĩyo nĩguo andũ makuone wega matigakiuge twethire mũndũ atarĩ. Atarĩ ye. Haya, ta cokera rĩtwa rĩaku rĩa ma. Njĩtagwo Wanjirũ wa Mũraya. Wanjirũ wa Mũraya, kũrĩ we mwĩroreri ũtakĩũĩ, nĩ Vixen rwĩmbo-inĩ rwa JN Gakuhĩ rũrĩa rũkĩũĩkaine ta Suzanne Mũgũrũki. Bas, no rĩu rĩ, gĩtũmi kĩa niĩ ngorwo ngĩetha Suzanna rĩ, nĩ angĩkorwo agĩtũtarĩria role ĩrĩa agĩkorwo agĩ play harĩa, tondũ nĩ twakĩonire ti role ya kawaida, mũno mũno kairĩtu gathaka ta gaka gũgĩkorwo gagĩ play role ta ĩyo. Nĩ tũkwenda atũtarĩrie atĩrĩrĩ, rĩrĩa waiguire nĩ ũgũ play role ta ĩyo rĩ, waiguire atĩa kwanza? Ndambire kũmaka cause ndionaga like sikuwa naona like kama nitaweza ku portray the character Suzanna Mũgũrũki. So ndambire kũigua ndĩ challenged. On the other side ngĩigua ndĩ very privileged gũkorwo nĩ ndĩra Vixen K rwĩmbo rwa msanii ta JN Gakuhĩ. Na toko ngĩkũrie rĩ, nĩ ũrĩ wa weka kĩndũ gĩtagwo acting, tondũ rwĩmbo-inĩ rũu rĩ, it was more of acting. Nĩ ũrĩ wa weka acting hau gathutha-inĩ? Basically high school, primary, hau noho njĩkĩte acting. Okay, na kĩũria kĩngĩ nĩ njũĩ, macambĩki makĩrĩ nakĩo rĩ, we nĩ ũrĩ mũndũ kwanza twanjie hau tondũ wa maũndũ marĩa wagĩkorwo ũgĩka video-inĩ, tondũ no menya andũ nĩ monire ta wĩ mũgũrũki wa ma. Reke njambe njũrie kĩũria kĩu kaira tũrie ciũria ingĩ. Nĩ ũrĩ mũndũ? Mũndũ wa kũhũra nguo rĩ, nĩ ndĩ. Tũtirauga mũndũ wa kũhũra nguo, mũndũ wa mũndũ, okay, boyfriend, nĩ ũrĩ boyfriend? For now boyfriend aca. Ona ndũngĩona, ndũngĩkĩona, ndũngĩkĩona. Rĩu rĩ, ndĩrenda ngũrie kĩũria kĩmwe harĩ rwĩmbo rũu rĩ, nĩ scene ĩrĩkũ waiguire ta ya gũ challenge mũno nginya we ũkĩona na nĩ mahande anga ndĩ mũgũrũki? Part ĩrĩa ndarĩ ndĩ irio ta mũndũ mũgũrũki, ĩyo yarĩ a bit challenging cause ndarĩ grab irio na moko mothe merĩ ciothe ciganĩre kanua. Koguo part ĩyo nĩ ũguo wonire na nĩ ma niĩ ndĩ mũgũrũki, tiguo? Haya, ndonire rĩu ndĩ mũgũrũki. He part ĩngĩ yakorirwo ĩgĩkenia eroreri, na nĩ part ĩrĩa woire, tũgũciĩta atĩa, nguo cia thĩiniĩ cia JN ũgĩkĩra thuburia ya ngima na ũkĩanjia gũkima. Ta twĩre part ĩyo wamĩoire atĩa? Part ĩyo rĩ, nĩ ndakenirio nĩyo mũno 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 mũno. Yes. Nĩkĩ gĩa, nĩ nguo cia gũkenirie kana nĩ thuburia? No nĩ wega wega ũthathaũre hau. Kĩndũ kĩrĩa kĩangenirie nĩ nguo na gũcirugĩra thuburia-inĩ. Yes. Koguo part ĩrĩa we uga, part ĩrĩa ya gũ challenge nĩ ĩrĩa ya kũrĩa mũno. Yes. Na twakĩkũria part ĩno ya nguo wagĩkiuga yarĩ sawa. Mũno. Ha, kĩũria kĩngĩ, thutha waku gũgĩkorwo ũkĩrekereirie kana ũgĩbichĩte rwĩmbo-inĩ rũu rĩ, andũ gũkũ nja rĩ, maragwĩta atĩa thaa ici? Rĩtwa nĩ rĩgarũrũkĩte, ndĩretwo Suzanna Mũgũrũki. Nĩ wega wongerere hau mũgũrũki, tondũ hau ona nĩho key. Mũgũrũki. Rĩu rĩ, mũndũ agwĩta ũguo bara rĩ, ũraigua atĩa? How do you feel? Happy. You feel happy? Yes. Tondũ nĩ ndĩrarĩkia kũ recognize nĩ monete like wame watch wĩra ũrĩa Gakuhĩ arutĩte. So like rwĩmbo andũ nĩ watu wameiview, andũ nĩ marũiguĩte mũno. Yes. Na tokorwo, do you have a future expectation tokorwo cia gũbicha rwĩmbo-inĩ rũngĩ, kana character ĩno yaku ya Suzanna rĩ, nĩ ũrabanga kũmĩtwara na mbere? Character ĩno rĩ, nĩ hĩndĩ tũramĩrugũririe, expect more. So kĩũria kĩngĩ no nginya gĩkĩ no nginya njũrie. JN he andũ maragĩkiuga no menya ndeto cia mũhu itikĩagaga. Ndeto cia mũhu itikĩagaga na ciugaga atĩ he andũ ndonire comment-inĩ magĩkiuga atĩ mahota gũkorwo nĩ mũra date. Absolutely not. So you are not dating with JN? No. Ta uga ũrorete kamera nĩguo maigue wega. Ah, aca, tũtira date na JN Gakuhĩ. I was just a vixen. Ithuĩ we are just friends, arata. Thank you very much. Koguo mwĩroreri, we ũkĩrĩ harĩa nĩ wakĩmenya atĩ Suzana Mũgũrũki ndarakĩdate na JN Gakuhĩ. Nĩ tũgũgĩkorwo tũkĩetha JN, no we no ũkorwo ũkiuga ũguo nake JN akiuge kaũndũ kangĩ tiguo? Ehe, ũcio nĩguo ũhoro ũrĩa wa ma na ũhoro ũrĩa wĩho. Ah, koguo mwĩroreri, tuma na Suzana nĩ agĩkorwo agĩtũtarĩria atĩ role ĩrĩa angĩkorwo agĩplay harĩa thĩinĩ wa rwĩmbo rwa JN Gakuhĩ rũĩkaine ta Suzana Mũgũrũki. Angĩkorwo ndũwochete rwĩmbo rũu, by the way, rwĩ YouTube, JN Gakuhĩ, koguo no ũthiĩ ũkĩrũrore wone mũirĩtu wĩ haha ũguo, tiga ũguo ahorerete haha ũguo. Wone icanjama na mbĩtĩka iria aragĩka harĩa akĩoyaga nguo cia thĩinĩ agĩikagia kũrĩa kĩrĩa. Koguo mwĩroreri, ngũgũtigĩra hau ũguo, no nĩ ngwenda kaira tũthiĩte rĩ ta muonie no ũgũrũke. Ithe ndiamwĩra ithe nĩ ũguo. Koguo mwĩroreri, gũkũ nĩ kwa Kikuyu Star TV, niĩ nani ngagĩtwo. Oh, by the way, nĩ ngũriganĩirwo, ũcio nĩ ndereba wakwa, tigana nake. Koguo Susan, by the way, mere social media sando ciaku. Social media ciakwa nĩ TikTok Suzana Kagũrũki, Facebook Suzana Kagũrũki. TikTok ndirĩ kuo, so kindly follow me, alafu mu subscribe channel ya GN Gakuhĩ, mu watch rwĩmbo rũu rwa Suzana Kagũrũki, share, subscribe, ambia watu wa watch 'cause it's dope. Yes, it's dope. Koguo harĩa mwena-inĩ wa Facebook akiuga nĩ Suzana Kagũrũki, na ũingĩre TikTok, by the way. Yes. Ĩni, ũingĩre TikTok, ĩni. Suzana Kagũrũki. Tondũ Tuendelee gwĩka challenge ĩyo ya Suzana Kagũrũki, tag tag tag, uga tag JN. By the way, ĩ na ona nĩ ngũgwetha twĩke challenge ĩno. Ĩtiguo? Thank you, yes. Thank you very much. Koguo mwĩroreri, gũkũ nĩ kwa Kikuyu Star TV, ngwĩraga atĩrĩrĩ atĩ wendani ũkĩrĩte gũtonga. Nginya kahinda kangĩ rĩ, niĩ ngaĩtwo DPP.